Ngire haha tutathe iro cio ngiriu ni gutatha roro cio ngumwire remove your Bible na ni ndirenda umuthi uhoro uri ngwenda kwaria riu nginya ndinoria ni andu aigana ageni guku angikorwo ni rita riaku ria mbere guthoma guku tarugama. If it is your first time to worship with us here, nduru wathoma JCM no muthi ni wingirire rugama na maguru maku. Kanitha ndenda muone uria kuhana na ndimwirire kanitha mucanjamuke riu ndenda murore uria kuhana apararia imoko manyu na iguru. Let us celebrate our visitors. Let us celebrate our visitors. And if you are seated next to a visitor, stand up and do the necessary. Amen. On my behalf, wageni wetu karibuni sana na muiwe mwe muci muno muno no rio kwenda guthomaga guku wikare guku na ndukanorio ni mundu uyu niguo kanitha watu andu othe na guku gutire mundu uragio kiuria wera ikarathi uthikiririe Ngai waku. Praise the name of the Lord. Tero cio ngiatiriri woimire kuona giconoko no nginya moinainie mwire woimire kuona giconoko mwire woimire kuona gutindikwo ndumwire woimire kuo toi kuria ugathie mwire no icoka riaku ritigakorwo na giconoko mwire your return has no shame. Tugithie Tanzania kamundu gaka murona karugamite na niko toka gutiga ukandikira nyimbo muracikenera tariko kandikite na nenie gatuthu ndi gukwandikira rungi ngureka wiyandikire tuone kana gucokera nyimbo ciaku cia mathina kariura nana ria mara kariura kumaririo kire goko wetu acenjirie nyimbo cigitia utuga cia bara akeina igithe wale onde githomo kia ndathomithanirie kia Yusufu kinya moico undu uria uthumburaga uria ndathomithanirie uhoro wa ithima ndakwira waina giki nini ndiraina tondu athiaga utuko studio atwaragwo ni hiramu makarara makeina rucini ngamona TikTok kinya moico undu uria uthumburaga na nie nyandikite uhoro wa icoka ria giconoko ndukaine sawa. Tafuta message ingine tondu riu ndirahunjia ngienda kuina akaruta na raino tuko tugithie Tanzania ri ni twakinyire gatura getagwo Bisil ugithie aria matari mathi nako Reverend Joy nitacokire ngikirira gatuthu takuma haha nginya akenjuri askofu we sawa nimwatiga nani heno kindu ndirabanga mutwe-ini wakwa akinjuria askofu tondu waragio kangorogari urenda kuga atia ngimwira nie gatuthu ni ndirakenera Ngai muno tondu bururi uyu kuria guothe ndanaconorerwo kuria guothe ndanathie ngonio matharau kuria guothe ndanathie ngona gutire mundu wina bata nani magongona ma uini maria ndathiaga ndaina njariria kiugo kimwe nganengera DJ CD ngona yakwa ria ratindikwo na ciaria maragucirio ngatinda ondetereire kuigua tiririn nyumire oguo ta superstar ngetwo andu makeinuka rwakwa rugekirwo andu makeinuka
aini aria muraina thaa ici tigai komaka JCM mutigatindikirwo CD. Kure kundu ndathiaga DMC na ndirarĩhia mbia nyingĩ Sami, ndirarĩhia 3,000 no ukaigua mũndũ andora akoria no atũthekie kwanja ũngĩkona mũndũ agwĩkaguo ko ũyũ mũndũ ũcio akũhũthia kĩrĩa tangĩka no gũkũraga no korwo uma na mweke no akũrage. Ngĩra Gatuthu atĩrĩrĩ, Gatuthu mana ithuĩ tũthiĩte Tanzania na ngari na ti maguta ma kũheo na ti lifti tũhetwo na kũrĩa twathiĩ tũgũthiĩ tũrũgame kĩrori-inĩ tũmere njooni na moke. Ngĩra Gatuthu nĩngocete Ngai mũno tondũ kũrĩa guothe ndahetũkĩire na gĩconoko rĩu ndicokaga kuo ndĩna gĩconoko. I want to encourage someone in this church. Korwo he handũ ũtũire wĩiguĩte totekũhenda tondũ nĩwanyararĩirwo ho, ngũrathĩre ica rĩtarĩ kũraihu ũgũcoka oho na ndũgacoka wĩ mũconoku. Ma ndũgacoka wĩ mũconoku. Ndĩmwĩra Gatuthu tũthiĩte ũguo na bara nĩndatwara ngari ndũngũ tondũ agĩtigĩtwo gũkũ. Ndĩmwĩra kahumbũria ibuku rĩna kĩhumbũria agũria humbũria rĩrĩkũ atirĩrĩ bũrũri 11. Ndĩmwĩra humbũria atirĩrĩ bũrũri 11 wĩigue ma nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩconoko kĩa ũkaga mũndũ ma ndũgũtũra gĩconoko-inĩ. Ndakũhoera Mwathani ũrĩa ũteithagia andũ ake, ũrĩa ũteithagia agũteithie. Kamũndũ gaka garatwĩra atĩ ngĩacireciria nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩtwa rĩu ũkarĩeherera harĩa woneirio ruo nĩ maharĩ oho no ruo nĩ rũthiraga handũ hau no hatigare no ruo rwehere ũgacoka ho ũtekũrũigua. Athoma we tukone mũbira atirĩrĩ bũrũri 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũthigari njamba. Hĩndĩ ĩyo ndĩrenda werie mũthigari njamba wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ gũtakoragwo ĩrocoke gũtirĩ hĩndĩ gũtakoragwo. Ona rĩu hĩndĩ ĩno nĩ kũrĩ mũndũ mũnyarare nĩ gũkũ, nĩ kũrĩ mũndũ mũhũthie nĩ gũkũ, nĩ kũrĩ mũndũ mũrege nĩ gũkũ, nĩ kũrĩ mũndũ mũthinĩkanie nĩ gũkũ, ona no kũrĩ mũte ona ti mũikari, ona kũrĩ mũndũ thomire gũkũ tondũ arorire kwao kwa mũthuri wake na kwao nĩ rũirũ. Rĩu athoma kũndũ kũrĩkũ nĩwe ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ ũcio gũkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kamũthigari karĩho, mũthigari ũcio arĩ njamba wa kuma Gileadi. Mũndũ ũcio umĩte gatũra ta ũrĩa umĩte gatũra getagwo Gileadi tondũ kũrĩa mũndũ aciarĩirwo kaingĩ nĩkuo mũndũ anyararagĩrwo. Kaingĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nĩo makũnyarara, kaingĩ andũ kũrĩa ũhikĩte nĩkuo nyararagĩrwo. Nĩ kũrĩ gatũra getagwo Gileadi no gatũra kau ona rĩrĩa gakauma na gĩconoko nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgacoka kuo. Andũ acio makwendete na andũ acio magũtĩĩte. Your return has no shame. Kuma Gileadi wetagwo Jefitha. Mũndũ ũcio wetagwo Jefitha, ĩrocoke Jefitha. Tathikĩrĩria we no asuta hau cokia maswali. Jefitha arĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya. Jefitha arĩ
mũriũ wa mũndũ wa nja warĩ mũmaraya tiende marokire. Gileadi ithe wa Jefitha, na mũthuri ũcio kũrĩa Gileadi rĩ nĩkuo mami wa Jefitha oimĩte. Jefitha rĩ ti marũa atũmĩte aciarwo nĩ mũmaraya. Andũ matiga gũtũmena tondũ gũtirĩ mũndũ werire nyina njiarĩra nyũmba ya ndoro. Gũtirĩ mũndũ watũmire marũa akiuga niĩ kwenda gũciarĩrwo mũciĩ ũtarĩ na baba. Praise the name of the Lord. Kũrĩa umĩte tiwe woigire, nĩwe wekorire. Na niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũmũthĩ ũngĩciara mwana waku maina na nĩ Mũgĩkũyũ, kana kau ge gakuonga ũthiĩ ũkaheane gĩthii akanjia kwanjia gĩgĩthii, tondũ mwana nĩ harĩa gũciarwo nginya kuga baba. Praise the name of the Lord. A child is not a mistake. Mwana ndarĩ thĩna. Na ndũkanathutũkanie ciana ciaku tondũ ciana itirĩ thĩna. Jefitha rĩ mamu arĩ o harakati cia wĩra tondũ nĩ wĩra. Nĩkĩ mũrakira akwĩ nao mwena ũyũ? Jefitha mamu wao arĩ o wĩra ta atumia arĩa marutaga mawĩra macio rĩ. Ngai no athondekaga mũthenya ũmwe o mũmaraya ũrĩa rĩ Ngai akĩmenya one day wewe ũrũrie biũ we thiĩ na andũ othe ũrĩa ũkwenda, no mũthenya ũmwe nda yaku no ĩkaingĩra mũthigari njamba. Taina kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe. Oneo no njĩra, oneo Jesu kwĩrehe no njĩra ĩmwe. Ona mũraika gũka rĩ Ngai akĩmenya we kwĩndĩ pitu ĩkerwo ondoka kidogo, kwĩndĩ koiro ĩkona mũthigari njamba. Andũ arĩa njamba maciaragwo in a very circumstance that you cannot understand. My brother ũrĩa mũkũrũ nĩ ararĩ haha aramwĩra mami witũ niĩ ahithaga ihu rĩakwa tondũ mami agĩakwa mũkũrũ na mami wa Jane ũrĩa wĩ harĩa nake nĩ agĩa ihu rĩa mwanake wake wĩtagwo Kamau. Rĩu mami aiguaga thoni cia mũka wa mũriũ ena ihu na nĩ mũirĩtu, nake mami ena 50k. Rĩu mami atũraga na nguo hakuhĩ athondekaga nguo ĩna waya. Nĩ tondũ rĩrĩ ũkũrũ-inĩ wake compassionate king erire ũkũrũ amba wehere akĩra itumbĩ coka kairĩtu ya beni kuo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria ihinda rĩaku rĩa gũciarĩrwo kĩrĩa gĩkĩega. Ona ũkũrũ ndũngĩagiririe hĩndĩ yaku ya gũciara kĩrĩa gĩgagũteithia wona yakinya no nginya gĩgoka tondũ nĩkĩo gĩkeheria gĩconoko gwaku. Rĩu kaĩ mami witũ atũraga na burana ya Kĩnyau, andũ maiguire nĩ aciara makĩmaka. Praise the name of the Lord. Tondũ ihinda rĩake gũciara kĩrĩa gĩkeheria gĩconoko gwake nĩ rĩakinyire. Ndahoya Mwathani under any circumstances angĩkorwo nĩ ũgũciara kĩrĩa gĩkeheria gĩconoko gwaku, ona kwĩna ndunga, ona kwĩna goalkeeper nĩerwo amba wehe. Hĩndĩ ĩyo Jefitha agĩciarwo nĩ mũtumia warĩ mũmaraya bũrũri-inĩ wetagwo Gileadi. Ithe Gileadi ithe wa Jefitha nĩ agĩte ciana ingĩ. Mũthuri ũcio nĩ agĩte ciana ingĩ cia anake na mũtumia wake. Anake acio maigana nĩ maingatire Jefitha mũciĩ gwa ithe. Anake
anake acio maciaranĩirwo na Jefitha tondũ tu maciarirwo marĩ a mũtumia ũngĩ, no Jefitha nĩ aciarwo mũmaraya. Ndĩrenda kwarĩria atumia arĩa mwĩ gũkũ na ciana cianyu nĩ cionekaga ta itarĩ kĩene nĩ ũndũ wa ũrĩa cikaire. We ndũgacimene, ona ciaingatwo nĩ irĩ na hĩndĩ ya gũgacoka. Anake aya magĩta Jefitha marĩ othe makĩnyitana tondũ nĩ maciarĩtwo marĩ a mũtumia ũngĩ, makĩnyitana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ maingatire Jefitha mũciĩ kũrĩa kwarĩ wa ithe. Praise the name of the Lord. Haya, mwanyingata tarĩ ndoigĩte njiarwo, nĩ ndoigĩte njiarwo, mwanyingata tondũ wa kũhikwo naniĩ. Wona mwahikia mami ona nĩ mũhikie. Noguo nĩguo kũrĩthiaga nginya siku mathaja ICM. Wadehera mũndũ atĩ nenda gũkũhikia, kĩũria kĩa mbere na Mr. Charles ũthondeke agreement ĩyo. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩmwe, nĩ wahikia ciana ciaku. Ndũngĩnyenda niĩ ũcoke ũnjĩre ndigoke na ciana. Okorwo nĩ ũranyenda ũhikie nginya na ciana. Yes. Nawe athuri amwe gũkũ na mwĩ widows kana mwĩ single fathers, tondũ kũrĩ athuri magĩtigagĩrwo nao ciana. Mũndũ akwenda nginya na mwana. Akorwo gũtigũthiĩ ũguo ekĩra ikare single, kanitha ĩno matirĩ thĩna. Gũkũ nĩ kwao. No wenda single oe nginya mwana. Ndũngĩrora single wona na magũrũ. Ngai gĩkĩ single, Ngai wa matu-inĩ Ngai. Ũrora kĩhana, mwana ũcio ũrarega aumĩte gĩcingo-inĩ kĩu. Nĩ ũthiĩ nginya na mwana. Kama ubebe mtoto wachana na yeye. Okorwo ndũrenda thi wethe arĩa matarĩ mekuo. Eterera mũndũ wendaga ready made oke amuoe. Nĩkĩ mũrakenio atĩ nĩ mĩĩrĩ ya single no mũtirakenio nĩ ciana ciao. Bwana Yesu atukuzwe. Na inyuĩ single mwaigua kĩmũndũ gĩgĩkwĩra kĩenda gũtwara ciana ciaku out, ti ciana no retho. Tondũ maugaga the way into a single mother's house, her heart is through their children. Ũmũthĩ ndĩraigua ta ngũtwara ciana ciaku kamakis ikarĩa nyama na chipo. Nĩwe ũkinyĩrĩtwo. Ciana itwaragwo ona itigũragĩrwo nyama ta nĩ ũgaciũria, itwaragwo mũcuha-inĩ na bouncing castle. Ciana rĩ ikagũrwo nyama kuo. Cigĩkinya mũciĩ toro nĩ kũnoga. Ũkerwo rĩu ndũkĩũĩ nĩ ciana nĩ ciagĩkoma. Ciana ciaku ciatirio bouncing castle na mũthuri ũcio akera nginya mũndũ wa bouncing castle amĩgathe hanini yũme. Gĩaku rĩ mwana ũcio ũngĩmũkĩria ũmwĩre unasikia njaa, egũkwĩra magũrũ imakuota na Sodoma maunana. Nĩwe ũrahang'wo. Rĩu ũkaigua ciana ciaku ciahuti na mũthuri fulani ti ciana. Harĩa irĩkomera ĩyo kuota na thota ũrĩinamia. Praise the name of the Lord. Anake arĩa makĩnyita Jefitha makĩmũingata kũrĩa kwarĩ gwa ithe. A very poor young man, a young man who doesn't know what to do. Tondũ kũu aingatwo nĩkuo oĩ kuma rĩrĩa aciarirwo. Maandĩko maroiga akĩingatwo nĩ ariũ a nyina. Mamwĩrire atĩrĩ, thikĩrĩria ciugo iria mamwĩrire, ndũrĩ kĩndũ ũkagaya ithe witũ, ndũrĩ kĩndũ ũkagaya gĩa baba witũ we, tondũ ũrĩ mũrũ wa mũndũ wa nja ũngĩ. Tondũ we ũrĩ mwana wa mũrũ wa nja ũngĩ. You are not qualified to inherit anything in this house. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ njũĩ nyũmba ĩno nĩ kũrĩ mũndũ wanyararirwo tondũ aciarĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ. Ona nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ gũkũ, na niĩ nĩ menyaga ũrĩa ndĩroiga, ona kũrĩ mũndũ gũkũ ũcarĩtie nake aka kivyake tondũ ngoro-inĩ yake nĩoĩ nama
ndakaga yako mayuire guku ni jwe kuri single mother kana atumia ange marerutanĩria mũno nigetha mone kana makonera ciana ciao uturo to ni moy nginya kurangithia kaguru kwa oguo mangirwo riria wahikire ni woimire na hindi orerwo no ni aria muciaranĩirwo hindi orerwo no ni aria mumite ndemwe ona tiga taya marauga ni amutumia ungi aria mumite ndemwe akora guku muthoni ndungiaka akora guku wangari ndungiaka na icio ciaka wethi ugebange nako na mumite ndemwe but wait your return has no shame makemwera goko ndungigaya riu ni uguthie mwanake Jefitha agikiurira ariũ a ithe agithie gutura bũrũri wa Tobu. Mundu gwitwo Jefitha riria onire piu ni amenwo ni atindikwo na acũthĩrĩria ona andũ aya me serious gũtirĩ kĩndũ ingĩona maandĩko marauga tondũ nĩ maiyũirwo nĩ marakara akĩmorĩra. Rekei ndĩmwĩre ũngĩthiĩ dictionary-inĩ kana wethe rĩtwa Jefitha, Jefitha nĩ kuga mũrango mũhingũku. Praise the name of the Lord. Jefitha nĩ kuga mũrango mũhingũku, an open door. That is the meaning of the word Jephthah. You know, the meaning of the word Jephthah. Nĩ kuga mũrango mũhingũku. Reke ngwĩre no mwĩcirie mwahingira mũrango ũcio kwanyu no ona harĩa ũgathiĩ